Kambuni ya uthondeki wa thimiti ya BURURI niyo ĩtuĩkĩte ica ikuhĩ kũrugũria kĩganda kĩa wenjwa mahiga ma gũthondeka thimiti gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo mũthĩ gatagatĩ kao na kambuni ya mĩako ya CINOMA CBMI kĩa mũigana wa ciringi birioni 32 na kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Matuga kaunti-inĩ ya Kwale. It is expected to create direct and indirect employment opportunities, support skills development and technologies transfer, stimulate local enterprises across logistics, quarrying, maintenance, and services, and contribute meaningfully to community development and local economic growth. Mũtongoria wa bũrũri William RUTO agwetete ngirimiti ĩno ta gũkorwo kũnyita itemi inene harĩ ũkinyanĩria wa kĩoneki kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 kũrĩ bũrũri. Kuona mũigana wa thimiti ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũkinyanĩria wa kĩhĩri gĩa tabarĩra cia mĩako iria igũtabanio nĩ thirikari mũbango-inĩ ũyũ nĩ nyingĩ mũno. The kind of trajectory we are looking at into the future, the investment in the 5 trillion program which Cabinet approved, the infrastructure and the mechanism and the framework that is going to roll out this investment, cement, steel, construction is going to be at the core of that investment journey. Akĩhũthĩra mweke ũyũ mũtongoria wa bũrũri athingatĩte aigithia kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kĩoneki gĩkĩ gĩa thirikari na kwandandũra makambuni mao na gĩkĩro kĩa indo iria mathondekaga kuona thoko yacio ĩkirie kwandandũka na gĩkĩro kĩnene kumana na kĩhĩri gĩa tabarĩra iria thirikari kwambĩrĩria makĩria rungu rwa kĩgĩna kĩerũ kĩa ũkũria. And this big plan that we have for the transformation of our country must be an incentive enough for those who are looking at business opportunities, for them to invest in the right place. And therefore, BURURI and others invest in more clinker plants. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũruta makĩria ma mĩaka 10,000 ya mawĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩakwo. Igũkũ President amathingatĩte kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ gũthondeka thimiti, ũndũ ũrĩa ugĩtio gũcũngĩrĩria kũgũa nginya kwa mathogora ma thimiti bũrũri-inĩ. We have all the other raw materials that are necessary for the production of cement here in Kenya. Somebody needs to explain to me why we want to go and import stones. Because what is lime? What is limestone? It's just stones. How can we spend our money to import stones from other countries when we have our own stones? You know, all we need to do is to burn them and create cement. Mũtongoria wa bũrũri ahithũrĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 kambuni cia gũthondeka thimiti bũrũri-inĩ cigithĩtie makĩria ma ciringi birioni 91 kũrugũria kambuni cia kwenja mahiga ma gũthondeka thimiti kĩa mbere yarĩ kaunti-inĩ ya West Pokot, gĩkĩ kĩa Matuga na kĩngĩ kaunti-inĩ ya Kitui kĩrĩa tanyĩte gũkarugũria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. 5 the plant converts it after burning. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura.